Na kule angĩ tũkona na mwaka mweru. Amen. Mimi kama askofu wenu nawatakia Christmas ya baraka. Gutikage okuhita, gutikage oguthukirwo nĩ nda, muthie mukene na Ngai witũ amuhe thayo. Gutikage ono mukunjeherera inyuothe muthie na mugacoka mwĩ thayo. Na Ngai nĩoĩ nĩ ndĩmwendete na mugithie kuria thigũkũ muririkane, we are a compassionate family. We are a compassionate. Ndugathi wihunererie ciana cia uria angi. Ndugathi ukorwo na mituiko itano ndiro na neighbor. Thiei mukahunjie uhoro wa kuiguanira tha na ni mwe Kristo ni kionereria giatha. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi sitaki kupitisha hapo. Mimi najua Mama Irungu umejipanga. Mimi najua Kate umejipanga. Na kuna mama anakaanga hapa leo hayuko, Josephine leo hayuko, na yeye pia mamtosha umpigie, umwambie pia na yeye ajipange. Kwa sababu mnajua hili kanisa letu wajane ni wetu, wazee ni wetu, na walemavu ni wetu, and we have to take care of them. Kwa hivyo murenda atia andu a Ngai? Mukwenda atia? Oh, no wa Mwangi. Wa Mwangi. No wa ndehera mburi. Kai. Oka. Marugamite uguo, makurugama uguo tuinukanie. Oka. Koramaka. Mwene githii. Amen. Ni njui ngoro ya mutumia uyu ni ngenu muno, na ngoro ya mutumia uyu ikenagio no kamuthenya gasata ndigaki gathinasara riu woka gucokia ngatho, warehe mutu na warehe mburi. Kai wa Mwangi tukinyete hau koretigira kwani tukinyete hau wabangira uguo ndakubangira uguo tondu ningenete na nicoketie ngatho ni tondu wa muthenya uria wanyonire, muthenya ucio muturire wakwa ugicenjia, muturire ugicenjia kenja gwikiraga wigi cia ngiri 20 ni urenda andu aya nduka yaku ndiramekirire kibao kinene muno kiandikitwo wa Mwangi, kiandikitwo wa Mwangi Business Compassion, wa Mwangi Compassionate Business Center na gigacorwo mitu hau maundu na maguta indo iria urendia hau kila kitu na mutu na githiki na mutu na cama muno, githiki na mutu na cama muno, na thiaga kinya thaa 3 cia utuku. Uthiaga kinya thaa 3? Andu akambirwa ni makenete tondu ruguti mundu thinikaga ni guthii githii, mundu ringi ni anina mutu ahanyukaga hawa Mwangi, mundu enda guthia okaga hawa Mwangi kabisa. Riu wona ucio ni wega muiganu woka ndoka gucokia ngatho kwira Ngai ni wega na ngwire ndi mukenu. Ndi mukenu ngoro-ini yakwa. Ndi mukenu. One life changed, many souls touched. No igwa tweciragia no githii twanengera wa Mwangi, no tutiamenyaga na itura riao ni ribataire
Githii. Duka ni urendia wega. Duka ni njega. No kwa Mwangi mabiũ ni gukombanira urakombanira. Hatikiaga goguo Nari wena wathie kurega ukaigua tha. Muda goko kaigua tha. Iyo wathie kurega ukaigua tha. Ukaigua ngoro ni rakwira urege. Ya, tondu reka mundu akararire. No wega ni ucio urakomba ni umui. Ndemoe piu. Ukamenya no wakuria ndugakiharie kawira mami. Kai nyako ndeithia gatikuhara. Gatikuhara. No menye Januari ni ndiragiuka. Karibu sana. Njoke ningi nguongerera stock. Gatuka kana ate. Kaingĩyo kũingĩha. Kaingĩyo kũingĩha. Kwaja tũmaguta tũrathiĩ. Twakuruga. Tũrathiĩ mũno. Na mũcere. Na sukari. Rura tugwika tukwaria na mwanake ukoragwo guku. Wapi ule kijana anatengenezaga ATM za mafuta? He mwanake ukoragwo guku athondekaga ATM. Wona wahihinya uguo ni ruta nginya maguta ma ciringi 10. Macini. Edi. Ndimwire athondekere kamwe. Ngurehere. Ugoka nako. Nigetha wendagie maguta ma guthima. Ukahihinyira mundu ugo ma ciringi 20 makoima. Ura wenda ma 50 makoima. Thimaga na karita. Ugathima riu iyo ni njega to no kuhihinya agekira 50 magaiteka ma 50. Agekira 100 makauma ma 100. Na mutungi umwe ni urehaga faida ya mutungi ungi umwe. Kwanza ito sikima kuria kwa Maguna. Sikima kwa Maguna ikora ciandikitwo wa Mwangi JCM Kabirwa. Aya. Kimako. Akaitire Ngai ni wega ni ndwa wa Mwangi. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Yes Lord. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa nyina wa Mwangi. Thank you Ngai. Hari o gathabari mutwaranite na Ngai witu ni umuete na iguru. Yes. Ni tukwenda kumuhoera uturo muraihu na tumuhoere gwitikirika kuria guothe athiaga. Yes Lord. Na tondu nwamuheire ngoro njega ya kwendeka ona githithi kiega ya kuguciriria andu Mwathani. Yes Lord. Ni twakuhoya ona ke umugitire mambura-ini maya ma thiguku na ona mwaka mweru ni tuwi na mubango mwega muno nake. Yes. Murathime tondu no amurehire muturire-ini witu atwike kirathimo na riu hindi no kite gucokia ngatho Mwathani. Itikira igongona ria ngatho ciake. Eke Mwathani arathimo ke mucie wake arathimo ciana ciake igitirwo na Ngai uturi umurithagia utuku na muthenya ari ugitiri-ini waku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo uguo niguo twahoya. Amen. Ngai akurathime wa Mwangi ni ndamukira kiheo giki in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Nakamohe kururia. Kamwe egukururia. Kururia ametoka. Kamwe ni ngumuhe. He kururia. Kamwe. Kururia agire kagima. Ta muthurira ikara kahiju. Aya, mutaniekea bahari ndongo atashughulika. Ukawa Mwangi ndiraigwa taiki gatwara Nyandarua ondikona getu. Etiguo. Uru ni ajeka wega ndakena wa Mwangi. Ngai akurathime na ino kogeithia ithe wa Mwangi. Si tutaonana after Christmas. Amen. Tusimameni tuchukue baraka twende nyumbani. Tondu mathaa na mahinda ni ma Ngai. Rekei ndimucokerie ngatho. Tondu muthi ni nyuma na maundu maingi muno na ni mwakiririria. Na githie maundu macio mothe to makurehera Ngai ugoci. Ni mwakena. Ero cio murigainie. Ni wiricukitwo uhoro konie kundora. Tamurika nelicukitwo uhoro wa gukurora. Alafu mama Irungu ule mzee anakuwaga na bibi mgonjwa akuje tutaonana utamwambia nyokwarerio ni nyina Irungu sawa, sababu nimeona mke wake akitembea polepole leo asubuhi. Kwa hivyo
utamuongelesha ili tuone vile na wao watafurahia. Amen. Ilo sio kimurigaini ndathie gukena, ndathie kuigua wega, ndathie gwitu gicagi mwire, and you can do nothing about it. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ watwĩka wega nĩ gũtũhe mwaka mũgima wĩna thayũ. Mwaka ũcio Ngai watwarana hamwe na ithuĩ nĩ tuonete guoko gwaku. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani matecirĩtie na magarĩkĩrĩria ũũ mahana, no Ngai nĩ ũmateithĩtie. Nĩ ndagĩgũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũririkane mahoya marĩa tũgũthaithĩte ũmũthĩ. Ithuĩ tũrabatara o gũkorwo tũrĩ muoyo na tũrĩ na thayũ waku Ngai wa matu-inĩ. Ũtũraihanĩrĩirie na mĩrimũ, ũtũraihanĩrĩirie na ruo ona kana kĩeha. Ngai witũ na tũngĩaga maũndũ manene, muoyo ũyũ ũtũhete nĩ kĩheo gĩa kũigana.